Mũbango mwerũ wa ũtungata wa ũrigitani wa SHIF ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma wĩyandĩkithia Akenya makĩaga gũtaũkwo wega nĩ mũbango ũyũ. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhurũkia ithe wa PS Mary Muthoni mwena wa Ngiriambu gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwandĩki mũkaru ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Hilary KIMUTAI augĩte nĩ gũkoretwo na mũhĩnga harĩ wĩyandĩkithia wa mũbango ũyũ na arwaru a higo kũhũndũrwo mathibitarĩ-inĩ magĩtio mbeca, ĩndĩ gũtirĩ mũrwaru wagĩire gwĩtio mbeca angĩkorwo nĩyandĩkithĩtie mũbango-inĩ ũyũ. We are bringing reforms. The reforms that is going to take this country to another step, another level, that will not be struggling with the challenges of health when we are well insured, when we are well grounded with our insurance. For us, the responsibility as citizens is to register. And once you register, you are eligible for free medical care at level 2 and level 3. KIMUTAI augĩte mũbango wa SHA ũrarũgamĩrĩra motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma level 2 na level 3 na SHIF ĩkarũgamĩrĩra ũrigitani wa mĩrimũ mĩnene, na angĩkorwo mũkenya nĩ ararĩ ũtungata-inĩ wa NHIF na nĩ aingĩrĩte SHIF nĩ agĩrĩire kũrigitwo hatarĩ marĩhi. Once you're registered, you now move to the next level. When you're not feeling well, you wake up, go to the next dispensary, go to your next health center, be checked, and you go back home because it will be free. Mũmbunge wa Chuka Igamba Ng'ombe na ũrĩa nĩwe mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrigitani mbunge-inĩ ya bũrũri Patrick Mũnene akiuga Akenya makoretwo magĩthiũrũrũkio mathibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mũbango ũyũ, ĩndĩ nĩ megũkorwo magĩkinyĩrĩria mogarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ na mũbango ũyũ ũkorwo ũkĩgacĩra. Tunajua Wakenya wanapitia mashinda, unaenda hospitali saa zingine unakuta unaambiwa hapana, hailipi, inalipa. Lakini ile kitu ningetaka kuwaomba Kenyans is to support us as we do this transition. It's a difficult phase, but kama mtu ambaye alisimamia wakati tulitengeneza hizi sheria bungeni, I can tell you SHA will be the greatest thing that this government will do to the people of Kenya. Just support us. Rĩu Akenya makĩnyĩrio kwĩhĩmbĩria na kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ ũyũ nĩguo matungatĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũtari wa mũtongoria wa bũrũri Moses Kuria agĩikia rĩtana kũrĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya gwĩtĩkĩra gũikarania wega na ndũrĩrĩ iria ingĩ bũrũri-inĩ na matikae kwĩra thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Tũngĩremwo nĩ gũikara na andũ arĩa angĩ bũrũri wa Kenya, tũinaga rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩkĩ, mũthomi mũũgĩ aikagia maitho na kĩ. Rĩu mũndũ ũkiugaga Mangai gũkahũra, ũcio rĩga nĩ ũkũhũra, ũreciria nĩ muohe moko na thutha. Atongoria aitũ meke mathabu ma kũhĩtũka, ti mathabu ma kũgwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ngiriambu gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩari.